go hamwe na nigetha Ngai witu eke maundu manene na maundu motugi. We hari uri hope no ageithika ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngeithi cia wendo wa Jesu witu. Ugeithike ngeithi ici cia wendo wa Mwathani na we hari uri unjire amen na unjire Mwathani agocwo nigetha tuhote gutwarana hamwe. Tutanambiririo ndu wothe reke ituhoe nigetha hinya nonena wa Ngai ukorwo uri hamwe na ithui. Reke ituhoe. Thayo ni waku we Ngai kigongona kia matu-ini. Hinya ni waku na niwe utoranagia ni tondu wi Ngai. Nindakwenyihiria muno Mwathani na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya gutherio niwe Mwathani no witikire gutwarana hamwe nani hwaini wa muthenya wa umuthi. Kigongona giki ki moko-ini maku muthamaki wa thamaki na nikio ukirekereirie hari ithuĩ nigetha twarie mugambo waku. Hamwe na andu aria Ngai kigongona kiama utwihokeire makorwo magitwirorera na magituthikiriria. Thayo ni waku Ngai kigongona kia matu-ini kigongona gio thingu no theru. Hinya ni waku we uturaga muoyo na we ugacirite muno uthingu-ini no theru-ini. Nindagutia muthamaki wa thamaki. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndagitheria na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndetikia maundu maria tukwariria haha ni maundu maimanite na kuriwe. Ni maundu Ngai kigongona kiama me kuiguika thi yothe. Mugambo waku ukinyirire andu aku muthamaki wa thamaki. Aria mohetwo mohorwo, aria mari ruo-ini mathenge ruo-ini, aria mari kieha-ini mathenge kieha-ini, ni tondu ni mugambo waku me kuigua. Ngai kigongona kiama kunura matu maitu nigetha tuigue na muiguira wa kiroho na tutaukirwo ni kiugo giaku na mugambo waku. Na ni tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki, harurukia hinya no nene waku Ngai. Harurukia hinya no tugi waku Mwathani. Wigocithie ni tondu ni uri tha. Wionanie ni tondu wi mwihokeku. Na ni tondu wa tha ciaku muthamaki wa thamaki. Korwo wi Ngai witu maundu-ini mothe. Ndaria kirathimo kuri mundu wothe tunyitaniire nake hwaini wa muthenya wa umuthi. Ndaria tugi waku iguru ria mundu wothe utwiroreire hwaini wa muthenya wa umuthi. Ndiretikia wi Ngai hamwe na ithui. Wi Ngai hamwe na ithui. Ni tondu we niwe uthurite andu aria ukwenda makorwo magitwarana hamwe na ithui. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Tweiga hariwe muthamaki wa thamaki, tugikwira ni wagirire maundu-ini mothe. Maundu maria tukwaria na maria tukuigua ni maria uhaririirie na maria ukwenda makinyire kanitha waku ihinda riri ndagika-ino na ithaa riri. Kigongona giki ki moko-ini maku, andu aria matuthikiriirie me moko-ini maku, niwe umetikiritie na niwe umathurite makorwo mari hamwe na ithui. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tukoiga amen amen amen. Ngai witu ni mwihokeku. Ni njui ni watinda na thayo wa Ngai na watinda na gikeno kia Ngai na watinda wihokete Ngai. Na ni wega gutura tumenyereire maathani ma Ngai ni tondu Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi, na ni wega ni tondu wa hinya uria Ngai atuhete gukorwo tukiri ho thiini wa utungata-ini uyu, gukorwo turi ho mahoya-ini ma hwaini wa muthenya wa umuthi na gukorwo turi ho wira-ini uyu. Ni ndiretikia ni kuri na maundu manene mekikite miturire-ini ya andu aingi, miturire-ini ya andu a Ngai. Ni kuri andu mataukitwo wega muno ni kiugo kia Ngai. Ni kuri andu mataukitwo wega muno ni mugambo wa Ngai. Kuri andu mataukitwo muno ni cioneki. Kuri andu mataukitwo ni iroto. Muthenya wa umuthi ni ngwendaga kwaria nawe hwaini uyu wa muthenya wa umuthi turi mahoya-ini, tuigue uria Ngai atuhaririirie na mugambo uria Ngai atuhaririirie. Tondu andu aingi ni managa gutaukwo ni iroto cia Ngai na iroto cia andu, na managa gutaukwo ni ndumiriri ya Ngai, managa gutaukwo ni uge wa Ngai. No muthenya wa umuthi ni ngwenda tutaukwo ni uge wa Ngai. Muthenya wa umuthi ni ngwenda tutaukwo ni mugambo wa Ngai. Na ni ngwenda tutaukwo Ngai aragia atia mahinda maria andu makomete. Ngai aragia atia mahinda maria andu mari toro. Ngai uyu ni uriku ukaga akagutha andu ake riria mari toro magakoma na makerigwo. Tondu andu ni matuikite akorota iroto tofauti,
andu magatuika akurota iroto itiganite na iroto ingi ikoragwo ire cia kuguoyohia. Mundu na mwari ithe itu ndukae kuriganirwo Saitani ari wira-ini, na makiria mahinda maya arageria gucaria ona aria thingu kwahoteka. Twakoma niturotaga iroto itiganite na twakoma nituiguaga migambo itiganite. No ni ngwenda gukwira hwaini wa muthenya wa umuthi, we niwe uthiaga toro, roho muru wa kuma kusimu nduthiaga toro, roho muru wa kuma kwa daimono nduthiaga toro. No we niwe uthiaga ugakoma ni tondu maandiko ni magwitikiritie, na kiugo kia Ngai kiugaga Ngai aheaga toro andu aria endete. Uguo na riria urona kurio ni toro uria ngwataniro yaku na Ngai ihana atia. Riria urona ukiaga gukoma uria witanitie atia na Ngai waku, tondu Ngai ni arekagiriria toro kuri andu ake, na witikie ni arekagiriria toro nikio ndukuona mundu ta Jakubu ndaiguaga thina kurara heho-ini na gukomera ihiga, na agathii na mbere na kurota na kuguuririo ria iguru rihana. Maandiko matwiraga thiini wa ibuku ria kiambiriria ati mundu gwitwo Jakubu oima kwa mama we Laban, aringia indo ciake mukira uria aikurukirio hau kianda-ini ruĩ-ini rũu, no ndagire gukoma ruĩ-ini rũu, na ndagire kurara akigiana na muraika, na ndagire kuona kioneki kia Ngai, tondu maandiko moigaga onire ngathi yumite thi igaturuma matu-ini, na ndagire kuona araika magiikuruka makiambataga, na haria akomete ti handu hari ha kugocithia. Ni tondu Ngai ni arekagiriria iroto ciake, Ngai ni arekagiriria cioneki kuri andu ake. Na mundu gwitwo Jakubu ona araika magiikuruka makiambataga, akimenya handu hau ni hari na hinya wa Ngai, na akimenya handu hau ni hari na uhotani wa Ngai, na Ngai akimwariria ona akomete mahiga-ini, Ngai akimwariria ona akomete nja na akomete ngurumo-ini ya rũĩ kundu kwi heho muno. Ona we hwaini wa umuthi Ngai ndekwaga gukwariria, ni tondu wa situation-ini irio ri andu maneciria gukoma wega nikuo gutumaga mundu aririo ni Ngai, gukorwo komeire macuka ma goro, gukorwo komeire gitanda kia goro niguo ndirenda kuga. Andu maneciria ukomete nyumba cia mahiga, hihi noguo ngiaririo ni Ngai. Andu maneciria hihi ukomete nyumba thiminde wega ati noguo ngiaririo ni Ngai. Ngai ndari hindi ati angikwariria tondu ni Ngai, na Ngai ndari handu atangireka ukome akienda gukuhe uhoro, kuhingura matu maya maku amekire uhoro na amekire ndumiriri. Matu muthenya wa umuthi ni mekuigua mugambo wa Ngai, ira turaroraga uhoro wa maitho, na matu ni maiguaga Ngai na magathikira Ngai ona riria mundu akomete akerigwo. Mundu uyu wa Ngai wi hari uri ni ubatie ni kwimenya na gwitaukwo, ndukanakorwo wanacererwo ni Ngai utuku ukomete ukerigwo. Rucini wokira kuringana na kiroto kiria urotire kana kioneki kiria wonire, ukambiriria kuoha ni tondu ndurataukwo. Ngai ni atuhete roho wa ugi na agatuhe roho wa umenyo, na ni tutwiragia kirira wega hari Ngai, tondu na muthamaki Nebukadnezaru riria akomire, Ngai ndagire gucerera matu-ini make na akimuhe uhoro. No uhoro ucio ugituika kiriga kuri andu othe, ugituika kiriga kuri andu aria othe mohigiriire thiini wa bururi wa Babuloni. O nginya muthamaki akienda kumenya uhoro wa kiroto kiu, na akiuga ni ekwenda gutaurirwo kiroto kiu nerwo uria arotete. Wari undu muritu, aguothe na andu aria ogi makiaga kumenya na makiaga gutaukwo. No ni tondu wa hinya na ugi wa Ngai, riria arutire marua na akiuga andu othe ogi a Babuloni moragwo, mundu umwe waikaraga thiini wa nyumba-ini yake wamukuhiriirie muno, agietha Danieli na akimwetha na hinya muno, akimuona na agithia akimwira Danieli, muthamaki ni arutite watho wa kuguoyohia na watho wa kumakania, ni tondu ni igite andu othe ogi a Babuloni no nginya moragwo. Uguo Danieli ataranagirio na andu aria ogi a thiini wa itura wa bururi-ini ucio wa Babuloni. Kiugo kia Ngai ni kiega ni tondu riria Danieli iguire mugambo ucio, athire gwetha partner wake aria mahoithanagia nao, agithie gucaria mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego na makirara makihoya. No marara makihoya, Ngai ndagire kwariria Danieli matu-ini make. Uguo kiga kia matu gikihuthika na njira ya kuigua Ngai, ona riria mwiri uyu ungi ukomete, ona riria ciiga ici ingi ihurukite, na riria Danieli iguire mugambo wa Ngai na Ngai akimwiguuriria uria kiroto kiu kiahanaga na uria kiroto kiu giatarie, akiguthuka muthenya uyu ungi rucini agithie kwi Nebukadnezaru. Danieli iguru ria matu make kuigua mugambo wa Ngai, iguru ria matu make kuigua hinya wa Ngai,
gũgĩtũma nginya ahoi mĩhianano mahonoke moko-inĩ ma Nebukadnezaru, gũgĩtũma nginya arogi mahonoke moko-inĩ ma Nebukadnezaru, nĩ tondũ matũ make nĩ maiguire. Ira tũraririe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo, tũrona maitho make nĩ monire mũndũ ũiganĩtie wĩtĩkio, maitho make na kuona gwake gũgĩtũma wonje ũthire thĩinĩ wa itũũra rĩa Lusitera. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa twĩcirie ũhoro wa matũ marĩa maiguaga mũgambo wa Ngai na magakararia Ngai, andũ arĩa maiguaga Ngai akĩaria iroto-inĩ na cioneki-inĩ no makaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda, nĩ tondũ andũ nĩ manarota na magatũkũyana, andũ nĩ manarota na magataũrĩrwo iroto ũrĩa itarĩ. No nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ atũhe roho wa ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto, nigetha tũtaũkĩrwo na tũmenyage mahinda ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nigetha tũtikae kũhĩtithia ndungata cia Ngai iria iriarĩrio na mũgambo wa Ngai, inengeretwo ndũmĩrĩri ya bũrũri kana ya kanitha, inengeretwo ndũmĩrĩri cia andũ kĩũmbe, nigetha matikae gũcererwo nĩ kũmenya na matikage gũtaũkĩrwo na matikage gũkinyia ndũmĩrĩri ũrĩa ĩtariĩ. Ũguo Ngai nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ, nigetha na rĩrĩa twareherwo iroto tũgataũkagwo nĩ kĩroto ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ njũĩ wanarota na nĩ njũĩ wanatukanĩrwo, nĩ njũĩ wanagĩa na kĩoneki na wanatukanĩrwo, na no nyende mũthenya wa ũmũthĩ ũnyandĩkĩre kĩoneki kĩrĩa wanona hau, kĩroto kĩrĩa wanarota hau gĩkakũritũhĩra, na kĩngĩkorwo gĩtingĩandĩkĩka wega, namba yakwa ya thimũ nĩ ũkũmĩoya na no tũkwaranĩria kwa hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ tũtindĩte tũkĩaria nao, nĩ kũrĩ twarĩtie nao na thimũ hakuhĩ mũthenya mũgima, na nĩ ngocete Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai ekĩte. Tũtiĩtinda tũkĩraha mothe, no Ngai witũ nĩ ekĩte, Ngai witũ nĩ ahotanĩte, andũ nĩ maiguĩte mũgambo wa Ngai, na andũ nĩ merirĩirie gũikara harĩ Ngai, na andũ nĩ merutanĩirie mũno gũtwarana na Ngai. Nĩ wega mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Atũmwo 9 na nĩ njũĩ Atũmwo 10 Atũmwo 10 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere, nigetha ũmenye ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, na ũmenye ũhoro wa gũtaũkwo nĩ Ngai, na ũmenye ũhoro wa kũmenya Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene na nĩ egwĩka maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Twĩ thĩinĩ wa Atũmwo 10 na nĩ tũgũthiĩ na mbere, no ũhoro ũrĩa ndĩrenda kwaria wĩ harĩa mbere hanini, nĩ harĩa tũtendaga kũroga kiugo na kĩmwe kamũra-inĩ ga 9, nĩho ndũmĩrĩri itũ ĩgũkorwo ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na no nyende we twĩ nawe na we twanyitanĩra nawe programu-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, Theophilus TV online, akaunti-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Lecho wa Kuria. No nyende ũtwarane hamwe naniĩ na ũnjĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ wanakorwo ũkĩarĩrio nĩ Ngai, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanarĩrio nĩ Ngai ũkaga kũhingia, ũkona ũndũ ũcio nĩ damage nĩ ĩkĩka, nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo na nĩ tondũ wa kwaga kũmenya. No nyende ũtwarane hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na maũndũ marĩa Ngai witũ ekũndeithia ngwĩre nĩ ngũkwĩra, maũndũ marĩa Ngai witũ ekũndeithia ngũruta nĩ ngũkũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nawe watuĩka wa gũthikĩrĩria, ũtuĩke wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nyandĩkĩrwo ũrĩa wanarota hau, kana ũndũ ũrĩa wanakũritũhĩra warĩirio nĩ Ngai kĩoneki-inĩ, iroto-inĩ, nĩ tondũ rĩu twĩ kĩĩga-inĩ kĩa matũ, na kĩĩga kĩa matũ onakĩo nĩ kĩrĩ wĩra ũrĩa kĩhokeirwo nĩ Ngai, na nĩ kĩrutaga wĩra mũritũ mũno. Ndĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ wa YouTube, nĩ ndwarwo hau ũguo nĩgetha nyone andũ arĩa tũnyitanĩire nao na arĩa tũrĩ nao. Twĩna Margaret wa Ngui, ũkoiga welcome, waiting to receive from our Father. Ngai akũrathime mũno Margaret wa Ngui, na gwĩke wega na gũtũrie thainĩ cia Ngai. Margaret wa Ngui, na ndĩrahoya Ngai anjehererie ngaracũ ciothe iria ingĩgiria ngorwo ngĩmũtungata. Ngai nĩ egũkwehereria ngaracũ ciothe, na Ngai nĩ ekweheria nginya ngaracũ cia matũ,
nigetha waigua mugambo wa Ngai ugakũrana nĩ mugambo wa Ngai, waigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩario ugakũrana kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Fifasi Blessed, praise God, waiting to hear the word of God from his servant this evening. Nikiwa Kataro, Ngai akũrathime Fifasi Blessed na gwĩke maũndũ mega motugi, no tũre thainĩ cia Ngai, no tũre wĩrĩgĩrĩire Ngai maũndũ-inĩ mothe. Andũ a mbere atano marĩkoragwo marĩ asas, no nĩ tũragĩire na mũndũ ũmwe wa kwĩrokamu andũ harĩa mũrango-inĩ, na ndiũĩ kana nĩ akĩharĩirie nĩgetha akĩwerokamu andũ. Lucy Mburu, welcome Bishop, tuned from Imara Daima. Please teach us more about the dreams, especially that involves dogs, snakes, cats and fish. Mtu anaogopa kulala sometimes juu ya uoga. Nĩ wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ũhoro ũyũ wa Ngai ndũrĩ gĩkeno, na ũhoro ũyũ wa Ngai ndũrĩ stress, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Lucy Mburu nĩ tondũ wa kwaria ũguo waria. Andũ aingĩ nĩ marotete iroto ikamaritũhĩra, andũ aingĩ nĩ marotete iroto ikamagĩtĩra hinya, na wĩ kũu thĩinĩ wa itũũra rĩa Imara Daima, andũ nĩ marotete na ũhoro wa ngui, makarota na ũhoro wa nyoka, makarota na ũhoro wa nyau, nĩcio cats icio ciĩtagwo cats, na fish. Mtu anaogopa kulala sometimes juu ya uoga. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrĩkomaga, na nĩ mũrĩkomaga mwe thĩinĩ wa Mwathani, tondũ bata nĩ gũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda kuga na ũrĩa Ngai arenda kwaria mahinda-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God child, good evening Bishop and team. It's another day in the presence of the Lord, tuned from Ireland. Ngai akũrathime mũno. God child, wĩkũ itũũra rĩa Ireland, na gwĩke maũndũ mega motugi na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria God child ĩ namba cigana? Ngwĩciria aca makinya hau. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Charles Wanyuike, good evening. Ngai arogocwo mũno Charles Wanyuike, na Ngai agwĩke wega. Simon Kariuki, karibu sana Bishop. Pipeline tuned kabisa. Habo to be on of the family. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ manene. Anthony Kelly wa Muhu, Ngai akũrathime. Nĩ mũndĩritũ, praise God Bishop. Tabuk muko tuned, Ngai akũrathime mũno. Jane Kenya Jui, tuned from Gena Road, Ngai akũrathime na gwĩke wega. God's child, amen, Mwathani agocwo. Anthony Kelly wa Mutu from Juja, welcome Bishop, waiting to hear the word of God. Ngai akũrathime mũno. Pesnya Dia, praise God Bishop, welcome. Ni mũndĩritũ ũkoiga amen amen. Anirũgũrũ, karibu sana, no rũhĩ ũrahũra. Fifasi Blessed, amen amen, thank you Ngai. Carol Joseph Mtalia uko tuned. Sarah Blessed tuned from Loilo, Ngai akũrathime mũno mũno. Lostabe wa Ngoi, praise God, tuned from Nakuru, Ngai akũrathime mũno. Lostabe na gwĩke maũndũ mega. Rebecca, Pastor Rebecca wa Moira, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na riboti yaku nĩneanire Pastor Rebecca, na Ngai akũrathime. Lucy Mburu, thank you Jesus, I can see the spirit was connected about the dreams. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Roho wa Ngai arutaga wĩra kĩhinyio, na roho wa Ngai nĩ mũhĩgĩrĩru, na nĩwe twatigirwo arĩ mũrutani witũ mũnene. Na maandĩko marĩtie mũno wega ũhoro wa roho wa Ngai, tondũ na Jesũ nĩoigire nĩ kaba mũrume no ndũkarume roho wa Ngai tondũ nĩ mũtheru. Jane wa Mĩtĩ ũkoiga amen from Marũrũi. Stephen Muhia, tuned in from Mwĩhoko, I am blessed. Peris Maina, amen, watching from Komarok. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Jennifer Kimani, Mwathani agocwo. Nĩũrateng'era mũno. Jennifer Kimani, Mwathani agocwo. Bishop tuned in from USA, continue praying for us. No tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera Jennifer Kimani, na nĩndĩramenya Ngai nĩegwĩka maũndũ mega. Na mwĩ bũrũri-inĩ ũcio wa USA nĩ tũkwaria maũndũ megiĩ mabũrũri macio ma nanja marĩa Ngai egwĩkĩra rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa, na nĩ mũgũteithĩka. Roho-inĩ ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, roho wa kuohwo mũtuĩke ngombo cia mathirĩ, nĩ tũkũregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtũre mũrĩ ngombo cia kũrengwo magoti mabũrũri-inĩ macio, atĩ mũndũ ona akĩinũka ona acĩvĩte igana nĩ Ngai
ona mundu onete 50 ni Ngai na ithuĩ na gũkũ twĩciragia mwĩ mbeca-inĩ no rĩrĩa Ngai witũ agurĩtie tũkamenya mwĩ mathĩna-inĩ Ngai witũ nĩ agũteithia nĩ tũkũrũgama na inyuĩ tondũ andũ marĩ bũrũri wa ũgeni matũmĩtwo nĩ Ngai mabatie kũinũka na thahabu na fedha na nĩgetha tũkinye hau rĩ nĩkĩ kĩrabatarania ume na ũtonga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa ũgeni ũtũmĩtwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marabatarania na me kiugo-inĩ kĩa Ngai na mangĩ marĩ o matũ-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ no maandĩko moigaga rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio no rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Samuel Gitau ni Samuel Niko Embakasi, karibu sana. Jimmy James, Apostle Jimmy James, amen. Ngai akũrathime muno na gwĩke maũndũ mega. Morris Bogo, watching from Kawagware, Ngai akũrathime muno. Wini I'm tuned, Ngai akũrathime muno Wini na gwĩke maũndũ mega. No ũrĩa wĩrirĩirie Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mathakega, tuned from Nyeri, Ngai akũrathime muno Mathakega no geithanie itũra rĩa Nyeri. Mĩrĩ Gĩtũ, Mĩrĩ wa Cuka, Ngai akũrathime na gwĩke wega Mĩrĩ na gwĩke maũndũ mega motugi ũrĩ itũra rĩa Kawangware. Rostabi Wangui, dreams that snakes in our unfinished house, and after a month a black snake was spotted. Maũndũ macio mothe nĩ tũkwaria nĩ iroto no menye irotaga wĩ toro ka Ngai ũyũ atariĩ atĩa ka Ngai ũyũ hana atĩa na hingũraga matũ maku nĩkĩ akamekĩra ũhoro. Nĩ tũgũthoma maũndũ macio Ngai atwĩtĩkĩria na rekereria roho ũcio wa ũrutani hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ti niĩ nĩ hinya wa Ngai. Nĩ mũndĩritũ ndanarota tũthiĩte ũhiki kwa my sister tũkamũkora agĩte mwana ũhana nũgũ na arĩ na private part cia mũndũ. Ndirĩ ndataũkwo nĩ kĩroto kĩu mpaka wa leo. Nĩ tũkwaria baadaye, kĩu nĩ kĩrĩa tũkũbatara kwaria baadaye, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Andũ nĩ njũĩ nĩ marotete iroto nditũ na andũ nĩ njũĩ nĩ marĩirio nĩ Ngai no makaga gũtaũkwo. Jacinta Njeri Ngugi ũkoiga hi Bishop, ndotaga ngĩhũrana na ngoma but I always end up winning, then karota ndĩ kũndũ igũrũ. Ngai witũ agwĩke wega Jacinta Njeri wa Ngugi na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mark Kariuki, praise the Lord. Mark from Limuru, Ngai akũrathime. Elizabeth Muigai, good evening Bishop, na niĩ ngakwĩra evening to you my sister, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Ruth Kaja, praise God Bishop, tuned from Kahawa West. No korwo thauti yakwa nĩ ĩragũkinyĩra wega wĩ hau ũnjĩre thauti ĩ sawa. Janet Bogo, blessed to be part of this fellowship. Amen. Nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai na nĩ Ngai mũndũ wothe ũratwĩrorera na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩ Ngai ũkwĩhokeire gũkorwo wĩho nĩgetha ũigue na ũnyite mũgambo wa Ngai. Sarah Blessed, praise God. I dreamt attending my brother-in-law burial about 2 weeks ago, but it's only last night he lost his best friend through road accident. Oguo nĩguo ndĩrenda rĩu mũmenye nĩgetha mũmenye ũhoro wa iroto. Ngai witũ agwĩke wega. Sarah Blessed. Ruth Kaja, praise God Bishop, tuned from Kahawa West. Janet Bogo, blessed to be part of this fellowship. Teresa Musume, good evening Bishop. Mimi siku hizi naota nikitembea kwa matope na inakuwa gumu kutembea na inajirudia. Pray for me Bishop. Kiu nakio no ũkũhũra thimũ baadaye onakorwo nĩ mũthenya wa rũciũ kuma thaa 4 nĩ njũĩ kuma thaa 6 nĩ njũĩ ngakorwo ndĩ free na nĩ ngakorwo ngĩamũkĩra thimũ cia andũ na ngĩcokagia ciũria iria mũkũria nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtindaga na noguo ndatinda mũthenya wa ũmũthĩ. Yusta Waithĩra, amen, watching from Rogai. Ruth Kaja, hi Bishop, ndarotete sabi theru mũno yoimĩte matu-inĩ ĩgĩikũrũka ĩgĩũka ĩingĩrĩte gĩthũri-inĩ gĩakwa. Gĩthũri-inĩ gĩaku Ngai nĩ mwĩhokeku. Ruth Kanja ũnjarĩrio nawe ta warĩkia tondũ sabi nĩ ikĩrĩ meaning yacio. Simon Kariuki, waiting for today's word. Na uniobe Emmanuel. Amũkĩra kũhona Simon Kariuki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarekereria hinya wa kũhonania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Jesu Kristo na ũhone hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Sally Pritchett ũkoiga dream about seeing 3 armed men with huge wings coming from the sky. They landed on a beautiful green field. 2 walked with me and 1 sat behind next to a big
screen Ngai witũ aya nĩ andũ a Ngai na nĩkĩo ndĩramwĩrire inyuĩ nĩ gũteithio mũteithĩtio ngwĩciria nĩ anabii ndĩ nao ndĩreciria nĩ andũ ndĩrahunjĩria na nĩ anabii ndĩ nao nĩ arutani ndĩ nao nĩ atũmwo Ngai ndĩ nao ndikwenda kwamba gũkĩria message icio hau nĩ ngũtigwo ngĩcithoma nĩgetha tũgĩe na time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ ndakenio nĩ inyuĩ reke tũcoke mwena-inĩ wa YouTube emini wa Facebook page ya Theophilus Amon Owen ukoiga we tuned Susan Waja ukoiga we tuned Kesia Karaja ukoiga praise God watching from South Big ya kurathime Kesia Karaja Esther Thu ndakuona Masisiko ndakuona Evangelist Simon Nyagaki na ni ukirite muno ndirerigite gukuona Nyagaki ndiwe kuri urambite kwihitha Pipeline kama kawaida tuned me God bless you Bishop Ngai akurathime Simon Nyagaki ono gitungata Ngai Caroline Jerry Ngai akurathime Charles Musiri Ngai akurathime Naomi Nyambura Wambui I'm watching and waiting to learn the mind of God amen Ngai akurathime na gwike wega Naomi Nyambura Wambui a blessed this morning ukuone na kuria kuu kwanyu nĩ rũcinĩ gũkũ gwitũ ona tũrorete kũrĩa gakima tondũ nĩ thaa cigana gũkũ rĩu nĩ thaa igĩrĩ irorete Daniel Karaja Kuria ukoiga amen Bishop Ngai akũrathime mũno Pastor Dan ũrĩ itũra rĩa Naikuru na ũngeithĩrie mama Kuria mũno na ũngeithĩrie twana tũu mũno George Gĩcũhĩ amen and tuned Bishop God bless Caroline tuned Teresia Wairimu amen tuned Waboi Maina, Mother North tuned Bishop, ready to hear the word of God. Amen. Ngai akũrathime. Mso Joy ukoiga tuned, Miriam Juguna tuned. Cabs Carlo, amen. Cabs Carlo pamoja sana Bishop, Degoko Israel, muturirikane mahoya-inĩ. Ngai akũririkane mũno wĩ kũu thĩinĩ wa bũrũri wa Israel na kũhotanĩra Cabs Carlo na gwĩke maũndũ mega. Haron Mwangi waiting for your teaching Bishop tunes from Roysabu Ngai akũrathime mũno Naomi Nyambura Wambui sauti is good mmekuwa wa baraka kwangu tuned nikiwa Kisumu Paris Edition Cabs tuned Ngai akũrathime mũno nicio nĩ nyingĩ mũno na nĩ tondũ nĩ tũrenda time ya kũigua mũgambo wa Ngai na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũmenye tũteagĩra makinya kũ na tũraganagĩrwo na Ngai nĩ wega tũthome kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega ndĩrenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matũmwo na twĩ ũhoro-inĩ wa kĩĩga gĩa gũtũ ira nĩ tũraririe ũhoro wa kĩĩga kĩa maitho na kĩĩga kĩa maitho nĩ tũrarutirwo ono maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo na nĩ ũkũndirikania tũrathomete atũmwo cigana na tũrakinyirie ha naho hau tũrakinyirie thĩinĩ wa atũmwo ĩyo tũrakinyirie nĩ harĩ na ũrutani waho mwanya na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 10 na reke twambĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ kahora nĩgetha ũnyite ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũtaũkwo nĩ rĩrĩa Ngai arakwarĩria nĩ rĩrĩa mũgambo wa Ngai ũroka na ũrĩ ũtaũkagwo atĩa na ũrĩ ũmenyaga atĩa tondũ bata wakwa mũnene mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩ cioimĩra ciothe kiugo-inĩ rĩrĩa akona ciothe nĩ cioimĩra nĩguo agakena nĩguo akagoca tondũ Jesu nĩ akoiga nĩ ndainũkia irĩithia matu-inĩ na ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na ũndũ wa gũtĩĩrwo Ngai mũno thĩinĩ wa atũmwo 10 iroiga atĩrĩrĩ rĩu kũrĩa Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Kornelio wathaga athigari igana a mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Italia mũndũ ũcio nĩ eyamũrĩire Ngai akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe akaheanaga indo nyingĩ agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe nĩ mũndũ wetagwo Kornelio na mũndũ ũyũ nĩ eyamũrĩire Ngai na nĩ aheanaga indo ciake mũno na agatuga kanitha wa Ngai agatuga thĩni na mũndũ ũyũ nĩ atũrĩte ekĩte ũguo atekũnoga mũndũ ũyũ nĩ arutaga indo ciake nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ arutaga indo ciake kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ arutaga wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire na kĩheo kĩrĩa Kaisaria ahetwo Kornelio ahetwo nĩ itũũra arĩ rĩa Kaisaria kĩheo kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Kornelio ahetwo kĩheo gĩa ũtungata wa gũtugana na nĩ andũ aingĩ mũno manaheo kĩheo gĩkĩ gĩa gũtugana no makaremwo nĩ gũtugana
nĩ tondũ wa roho wokari ũrĩa ũikagio thĩinĩ wao nĩ Saitani, kana ona magĩtugana magatuĩka andũ a kwaria ũru. No Ngai witũ nĩ atũteithie, no menye ndũngĩheo kĩheo ta kĩa bishop, ndũngĩheo kĩheo ta gĩa Sally Pritchett, ndũngĩheo kĩheo ta kĩa Pastor Grace, ndũngĩheo kĩheo ta kĩa Reverend Rachel. O mũndũ arĩ o wĩra ũrĩa akoragwo agaĩirwo nĩ Ngai. No iheo ici ciothe nĩ inyitanagĩrĩra nĩgetha ikarũgamia mwĩrĩ wa Kristo na nĩgetha ikarũgamia wĩra wa Ngai. Mũndũ ũyũ ahetwo kĩheo gĩa gũtugana, narĩ mũndũ mũnene, narĩ mũndũ wathaga mbũtũ ya Italia, ũguo arĩ mũndũ wathaga rũrĩrĩ rũnene, narĩ mũndũ gwĩciria kĩrĩ ta gavana wa mahinda macio, na nĩ ehokeirwo kaunti ĩrĩa kĩhokeirwo ya Italia mahinda macio. Mũndũ ũcio nĩ ayamũrĩire Ngai na akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake, we hamwe na nyũmba yake matungataga Ngai na nĩ magocaga Ngai, na nĩ tondũ akĩrĩ o mũndũ mũtongu nĩ aheanaga indo nyingĩ na agatugana na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ? Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe ta thaa kenda akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, akĩmuona o wega, agĩũka harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani erogocwo. Kornelio, ngwĩciria nĩ ũrathikĩrĩria, tũtwaranĩte wega, nĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kornelio. Thaa kenda cia mũthenya, Kornelio nĩguo imĩrĩirwo nĩ Mwathani, nĩ mũraika wa Mwathani. Na mũraika ũyũ wa Mwathani ũka kũrĩ Kornelio rĩ, tondũ mũraika wa Ngai ndoragia njĩra, tondũ Ngai ũrĩa ũtũmanaga kũrĩ ithuĩ nĩ akoragwo akĩmenya irima rĩrĩa angĩruta Bishop John Gĩthire. No ti ũtũmwo nĩ Ngai ũcoke wambĩrĩrie gwetherera ũrĩa ũgũka kũnyona. Ti ũtũmwo nĩ Ngai kũrĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta ũcoke wambĩrĩrie kuga wonio na ũtwarwo. Ngai ũcio nĩ agũturĩre njĩra tondũ nĩ Ngai, na gũtirĩ irima atangĩruta mũthamaki, na gũtirĩ irima Ngai ũyũ atangĩruta wĩna ndũmĩrĩri yakwa. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Kornelio ona thaga mbũtũ nene ya Italia, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ ahoyaga Ngai hingo ciothe, na nĩ aheanaga, na nĩ atuganaga, nĩ ekanaga maũndũ mega ma kũgocithia Ngai. Mũthenya ta thaa kenda ahurũkĩte nyonaga ta akorirwo arĩkia kũrĩa ranji, ahurũkĩte akĩona igũrũ rĩhingũkĩte, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, na mũraika ũcio wa Ngai oka ndahĩtanirie kana ndahĩtithirie agĩthiĩ harĩa atatũmĩtwo, tondũ mũraika wa Ngai ndahĩtithagia. Tigai ũrĩa mũhenagio nĩ anabii a mathara atĩ nĩ warĩ na kĩrathimo gĩaku gĩkĩiywo nĩ mũndũ ũngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiyagwo, kĩrathimo kĩrĩa kĩiyagwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai cia mĩhianano. Iheo cia Ngai ona ciaku nĩ ikunũragwo na igathiĩ na mbere na wĩra, no kĩrathimo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩtingĩiywo na gĩtingĩiyĩka, nĩ tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ũtugi ũrĩa Ngai andugĩte naguo wa gũtungata ariũ na arĩa ithe witũ, ona ũngĩgeria ndũngĩũiya, ona ũngĩgeria kũũnina ndũngĩhota, nĩ tondũ tiwe ũhetwo, nĩ niĩ ndĩũhetwo, na ndũheanĩirwo handũ hangĩ, ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa matũ marĩa maranjigua. Kornelio akiumĩrĩrwo nĩ mũraika na agĩũka akĩmwĩta rĩtwa rĩake atekũhĩtithia, ona ndokire akĩmũria, we nĩwe Kornelio, we nĩwe mũndũ wa Ngai, we nĩwe ũheanaga, we nĩwe ũtuganaga, tondũ icio nĩcio njĩra iria anabii a mathara mategaga andũ nacio. Ũgakĩheana rũgano rwaku ũtekũmenya, tondũ mahana ndagĩtarĩ iria itũthondekaga mĩĩrĩ ĩno. Ndagĩtarĩ ndangĩkũrora ũguo amenye nĩ homa ũrwarĩte, no nginya ũmũhe rũgano rũrĩa ũraigua nĩgetha amenye ũrĩa gũgũthondeka. Ũguo nĩguo anabii, lebo ya mandagĩtarĩ ĩkoragwo ĩ lebo ya anabii a mathara, na nĩkĩo gĩtũmaga wone anabii a mathara nĩ magũtegaga na mĩario, ũkaga gwĩtaũkwo na ũkaga kwĩmenya, no kuona njĩra njũgĩ mũno na njĩra ya wara mũno, ũgakora nĩ waingĩra gĩterenge-inĩ. No mũraika wa Ngai ũtũmĩtwo kũrĩ we okaga kũrĩ we direct, ena marĩtwa maku mothe na list ya maũndũ marĩa arenda na wĩra ũrĩa ũrutagĩra Ngai. Kornelio akiumĩrĩrwo nĩ mũraika ũyũ wa Ngai na akĩmwĩta rĩtwa rĩake, akĩmwĩra Kornelio. Nake Kornelio kamũra-inĩ kainya, nake Kornelio akĩmũcũthĩrĩria amakĩte, akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa Mwathani? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga na ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga
indo naguo nigukinya ukinyete iguru igatuma uririkanwo ni Ngai. Mundu uyu ahutitie ngoro ya Ngai na kuheana, mundu uyu ahutitie ngoro ya Ngai na kurathimana, mundu uyu ahutitie ngoro ya Ngai na kunyiha na kuhoya, nake iguru rigitumana ni tondu wa gukenio ni Kornelio, na iguru riatumana riatumire muraika mutheru, muraika utetukanetie, muraika utarahoya Kornelio tigiti, muraika utaroria gucokera njira iriku, na muraika utaroiga ni nyonio ha gukoma nigetha ati nake heo gya kuria na gya gukinyua. Araika Ngai aria manatumwo, gutire mundu wanaikia muraika wa Ngai mutego-ini muritu ta mundu wa Ngai wetagwo Gideon. Ucio nowe wathinjire muraika akienda kuigua ndomiriri wega na akienda kumimenya, na ndie kani utaukagwo kiria giatumire mundu gwitwo Gideon aikie muraika wa Ngai kigeranio-ini ni tondu ni enda autaga, ona ndonaga takinyaniire ithimi cia gukorwo agitwo njamba na cia gukorwo thiini wa nyumba-ini ya Manase gugicerwo ni muraika wa Ngai. Ni giko kiria kiari kwao mucii, kiria kiahanditwo ni ithe mumuciari. Ucio nowe warutire igongona ria kwenda kumenya kana ni muraika wa Ngai kana nu. Maandiko makoiga atiriri ati Kornelio agicuthiriria amakite, akimuria ni atia mwathi wakwa, nake akimwira mahoya mari uhoete, ona uheani uri uheanite, ona gutugana kuri utuganite ni gukinyete iguru kuri Ngai, na ni gukinyereire Jehova Ngai. Kuheana kwa mundu gugakinya gite-ini gya thamaki, utugi wa mundu ugakinya gite-ini gya thamaki, ginya mundu ucio agatumanirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Korwo twika uguo thiini wa muturire-ini waku, na korwo twika uguo thiini witu nigetha turirikanwo ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maandiko makoiga atia na magathi na mbere makoiga atia thiini wa kamũra-inĩ ga gatano, na riu ri tuma andu Jopa mathie magire mundu witagwo Simeon uria witagwo ritwa ringi Petro. Mwathani arogocwo muno. Nake ni mugeni uikaraga kwa mundu witagwo Simeon wi mutanduki wa njũa, nayo nyumba yake ri iruhari-ini rwa iria riria inene. Uguo ari mundu waikarite maica mega. Nake muraika ucio wamwariirie, aha niho ndenda uthikiririe na ndukambe kunyita uhoro wa Kornelio muno. Nake muraika uria ucio wamwariirie arikia guthie ri agicoka agita ndungata ciake igiri na muthigari umwe we yamurire Ngai. Githe ndoigua na thigari ni kuri cia yamurire Ngai, athuritwo kuri andu aria maikaraga nake hingo ciothe. Mwathani arogocwo muno. Na arikia kumera uhoro ucio wothe akimarekia Jopa. Haha niho ndumiriri itu iri. Mwathani arogocwo. Ngwiciria ni wanyita uhoro wa mundu wa Ngai wetagwo Kornelio. Oimireirwo muthenya aikarite uguo, mathaa ma muthenya ti andu aingi makoragwo toro muritu, no ni oimireirwo na akirwo ni muraika kiria kia murehe, na akirwo confirmation iria iheanitwo matu-ini, na Kornelio akigua na agicuthiriria makite. Maandiko maroiga atiriri kamũra-inĩ ga kenda, riu ti muthenya uyu ungi, na muthenya uyu ungi ri hindi iria mari njira magakuhiriria itura riu, Petro akihaica nyumba iguru ahoe Ngai hindi ta miaraho. Gwiciria hau ni wanyita. Petro muthenya uyu ungi magikuhiriria itura riu, Petro akihaica nyumba iguru niguo athie akahoe Ngai mathaa ma miaraho. Ngai aragia hindi iriku? Ngai aragia mathaa mariku? Ngai atumanaga hindi iriku? Ngai agereirwo ni kwaria ri? Mwathani arogocwo muno. Akigua ahutie akenda kuria irio, no riria irio ciathondeketwo ri agikorwo aringitwo ni iringi, Ngai akiringithia mundu uyu wake iringi, na hau niho ndirenda kwaria uhoro waho. Mundu uyu wa Ngai ugwitwo Petro, muthenya uyu ungi rugano rwa Kornelio rwakinya hau, makiambata nigetha makuhiririe itura riu, na ta ithaa ria miaraho mundu ugwitwo Petro akihaica nyumba iguru, na tondu riari ithaa ria miaraho mundu uyu wa Ngai akigua hutie na akigua ni arenda kuria irio ni tondu ni muhutu, no nake Ngai ng'aragu ino ya Petro akimenya ng'aragu ino niyo ngugirira thiini wayo nigetha njaririe Petro maundu maria mekumukora na ndimwire uria ndirenda kumwira, no nigetha Ngai aririe mundu ugwitwo Petro akimuringithia iringi, na iringi ni gatoro keho kanyitaga mundu, na andu aria me thiini wa roho ni maerewaga
na maka understand ati no unyitwo ni gatoro ka ndagika 15 Ngai akienda gwikira undu matu-ini maku na Ngai akienda gukuhe uhoro mundu uyu wa Ngai akiringithio iringi na agicoka akiringithio iringi ri naruo undu atareigwa no undu ataremenya nigetha Ngai ekire mugambo matu-ini make na haha niho ndirenda unyite wanaringithio iringi ni Ngai ukaga gwita ukwo no kaga kwimenya wanatua kwaririo ni Ngai mihang'o kaingi hano gathumbuka muno no kaga kugia na gikindirio kiega andu a Ngai ni magia na gikindirio kiega ni tondu riria andu mahurukite niguo Ngai ahinguraga andu matu akamekira uhoro mundu uyu aringithio iringi gwathire atia mundu uyu aringithio iringi ri akomete ri etoro munene na ng'aragu ri mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku agicoka akiona iguru rihingukite agikiona kinyamu gitarieta gitama kinene gigiikoroka kinyititwo mithia-ini ina gigikinya othi mundu uyu aringithio iringi ri akihingurirwo iguru uria rihana no nyo iguru uria rihana ri akionio kinyamu gitarieta gitama mwathani arogocwo na kinyamu giki gitarieta gitama ri akionio gigiikurukio kinyititwo mithia ina gigikinya othi uguo ni kinyamu kihana suka tondu ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muthingu mandiko makoiga atiriri kamuraini ga 12 ga 13 hagicoka hagiuka mugambo haha niho ndirenda uthikiririe muno hagiuka mugambo ukimwira atiri Petro ukira uthinje urie kinyamu giki ni kiaharurukio na ni kiarekererio na gikuite nyamu cia mithemba yothe uguo ni ndiretikia hau he ng'ombe hau he mburi hau he na indo cia mithemba yothe na indo iria ciothe ci hau Ngai witu niwe urekete ikorwo ciho na Ngai witu niwe utumite indo icio ikorwo ci kinyamu-ini kiu no riri mundu uyu gwitwo Petro akiigua mugambo na agitwo ritwa riake tondu Ngai ndangihitithania ritwa riaku Ngai we ndangigwita ritwa riene egugwita ritwa riria uikaine na ritwa riria riho mundu uyu wa Ngai agirwo ukira nigetha uthinje urie tondu ari muhutu ndumiriri ya Ngai igikinyirira matu-ini ma mundu gwitwo Petro akirwo ukira uthinje urie nowe Petro we gwika atia gatagati-ini ga kinyamu giki kioneka kitarieta gitama gikiharurukio kuma matu-ini gatagati-ini ga kinyamu giki kiraharurukio Petro agikora thiini wa kinyamu kiu kina nyamu cia mithemba yothe nginya ona nyamu iria itambaga ta nyoni no erwo ukira uthinje urie ngarari kiambiriria kuri mundu uyu wa Ngai ngarari kiambiriria kuri mundu uyu mwite ngarari kiambiriria toria wanambiriria ngarari toria wanaririo na mugambo wa Ngai no ukaga gutaukwo no kaga kumenya ukaga gutaukwo no kaga kunyita no kambiriria miario itari miega ndioi kana ni Ngai kana ni ngoma nie kiroto giki ndotire ndioi kana ni saitani kana ni ngoma ndirenda kana ni Ngai ngwenda gukwira hwaini wa muthenya wa umuthi
Saitani ndari hinya wa gutuma urote. Saitani ndari hinya wa gutuma wone kioneki. Kiria Saitani ekaga ni mundu iyaga maiyo, agathie kwarahura maroho make tufuri-ini, agathie ugo-ini na uraguri-ini, akarehe mahinya mohoi wa mihianano, ugaikirio ma spirit macio mandu aria makuire, ukona tari kurota urarota, ugakorwo ni wirigirwo na nduremenya, ni tondu gatagati-ini ka gitanda-ini kiria ukomeire kiaya gukorwo ti gitanda githeru, kwa gukorwo nyumba ndu mitherithĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Kiroto giki gigagukira, na ni Saitani tondu ni ari roho wa wara, na ni ari roho wa ugi wa maundu maingi. Undu ucio ugoka thiini wa muturire-ini waku, ugoka thiini wa meciria-ini maku, ukoiga ni ndirarotire na andu aria akuo, ni ndirarotire na tata witu wakuire, ni ndirarotire na mami witu wakuire miaka mingi, ukareherwo maroho ma matuhuhu. Saitani kiria arehaga ni maroho ma matuhuhu, no Ngai kiria ekaga iroto-ini, na Ngai kiria ekaga cioneki-ini, ukoragwo ari urutani na akoragwo akienda gukinyia ndumiriri kuri andu ake. Maandiko makoiga atia? Maandiko makoiga atiriri, nowe Petro akiuga atiri, tathikiriria uigue, ni aringithirio iringi na mugambo ni urekereirio, na kiugo kia Ngai ni gikinyanĩire, na kiugo kia Ngai ni kiega na ni kiugi mbari cieri, na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe, na Ngai witu ni muthingu njira-ini ciothe. Nowe Petro ri akiuga atiri, aca ti uguo Mwathani, ni gukorwo ndiri ndaria kindu gitari kiamure. Uyu ari muhonoku biu, no ni Ngai urekereirie indo ici. Ni gukorwo ndiri ndaria kindu kiamure ona kana kimugiro. Ngarari kiambiriria gatagati-ini ka Paulo na Ngai, gatagati-ini ka ndumiriri iria yekirwo matu-ini make, maitho-ini make, tondu niahingurirwo maitho, ona ginyamu gitariĩte gitama iguru ria hinguka na kwaharũrũkio kindu. Na riboti yoka, ukira uthinje urie, ni tondu ni urakaya ng'aragu. Ni kuri na riboti yukite muturire-ini waku, igoka na njira ya kioneki na igoka na njira ya kiroto, ukaga kumitaukwo no kaga kuminyita, ukaga kwerewa uria Ngai aroiga, no kaga kunyita ndumiriri ya Ngai uria etari, no kaga gwiciria, no kaga kuhoya kirira, no ndumiriri ya Ngai ni yokire, na Ngai agikunyita guoko na agigukiria mukuru-ini uria agukiririe, no ukiaga kunyita, no ukiaga kwerewa, no ukiaga ku understand kioneki kiu na kiroto kiu, no hinya wa Ngai ukiaga kuonekana, ugage ndumenyaga niki kiarĩire kingi. No Ngai ni akwariirie, Ngai ni akumirĩire na kiroto, Ngai ni akwariirie na mugambo, no ukiaga gutuĩria kirira wega, no kigia na ngarari ta mundu uyu gwitwo Petro, tondu ararutira Ngai uira ta Ngai atamui, akira Ngai nie ndire ndaria kindu giethahu, na ni uranyona haha irio ciothe ndiaga ndiciamurite, ni ndire ndaria kindu githahu, ona ndire ndaria kindu gitari kiamure. Uguo we tiwe ukundeithia hihi nyama cia ngoma, tiwe ukundeithia kindu kiria githahu, tiwe ukundeithia kindu gitari kiamure. No matu maya ma mundu gwitwo Petro ni mugambo wa Ngai maiguire. Rurimi ni rwambiriirie ngarari, ni ambiriirie ngarari, na ni ambiriirie gukararia muonania wa cioneki, ni ambiriirie gukararia muheani wa kirira wa kugegania Jesu Kristo, na agatua we ni mwagiriru muno, na agatua we ni muthingu muno, na agatua we ni mwega muno, tondu we ndakiriaga kindu githahu na ndariaga kindu gitari kiamure. Ni ta uria tuga tutiriaga irio tutahoeire, tutiriaga irio tutacirathimite. Uguo niguo Petro arenda kuga. Tutanathie na mbere na hau, ngwenda tuheo rwimbo rumwe ni Pastor Grace nigetha tugoce Ngai. Nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe, na nigetha wambe wikire full stop hau, na twekira full stop Paulo nake matu make ni maiguire, no ni ambiriria ngarari, na nigetha umenye ngarari ciaku nawe ciukagira ha kiroto-ini, kioneki-ini, nigetha umenye hari uriri wagite gutherema niki, wagite guthii na mbere niki. Andu aingi manakorwo mari na thina wa kwaririo ni Ngai,
makinengerwo ndumiriri cia athamaki cia ahunjia no magetigira ni tondu wa mbara cia kiroho na maundu maria mangi matiganite no Ngai ni egututeithia hwaini wa muthenya wa umuthi tumenye ndumiriri yo kamatu-ini maku ri ubatie ni gukararania na Ngai kana ubatie ni gwika uria Ngai arenda. Karibu Pastor Grace. Amen, amen, hallelujah. Rekei tugose Ngai. Niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga. Kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra we. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Aku mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime muno Pastor Grace na gwike maundu mega. Tutwaranite nawe imwe kwa imwe kuma atumwa 10 na riu turorete guthoma haria kamũraini ga 15 na toigua uhoro wa mundu gwitwo Petro riria ringithirio iringi na akĩigua hutie nyũmba iguru akĩonio iguru rihingũkĩte no nĩ iguru rihingũkĩte aririo nĩ Ngai akĩambĩrĩria kuhana tarakararania na mũgambo ũcio wa Ngai wa gukorwo wanakorwo kĩarĩrio nĩ Ngai no ugakararania na mũgambo wa Ngai no andũ angĩ nĩ mekaga maũndũ maya nĩ kwaga ũtaũku na kwaga ũmenyo na maandĩko makoiga rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio na mũtiatindagĩrĩrwo no rĩu thutha ũyũ nĩ tondũ nĩ mũkũmenyana nĩ mũgũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai Ngai ũyũ nĩ arĩ mũtuagĩra cira tondũ nĩ mũĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 15 naguo mũgambo ũkĩmwarĩria hĩndĩ ya kerĩ ũkĩmwĩra atĩrĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai atheretie we tiga gũgĩtua atĩ ti kĩamũre. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũgambo wa harũrũka matũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Petro ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai atheretie kĩndũ kĩrĩa Ngai amũrĩte tiga gũgĩtua ti kĩamũre. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩigua no ĩno nĩ hĩndĩ ya kaigana nĩ hĩndĩ ya kerĩ. Taririkana kĩroto kĩa Jusufu hĩndĩ ya mbere. Kĩroto kĩa Jusufu hĩndĩ ya mbere yarota athire akĩmahe rũgano ruo rĩa rotete no rĩa rĩirio nĩ Ngai makĩmũthikĩrĩria ihĩ cia nyina ikĩmũthekerera. Kĩroto kĩa hĩndĩ ya kerĩ nĩkĩo kĩarehire thĩna kwa Jusufu gatagatĩ-inĩ ka nyina na ithe na arĩa maciaranĩirwo nao tondũ arotire njata riũa na mweri ciothe ikĩmũinamĩrĩra. Ithe akĩmũria anga nĩ ũrenda gũtua niĩ na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra. Ũguo kĩroto gĩa kerĩ nĩ kĩrĩ mbara, mũgambo wa kerĩ nĩ ũrĩ mbara. No mũndũ wothe waragĩrio nĩ Ngai na mũndũ wothe matũ make maiguaga Ngai na mũndũ wothe Ngai oimagĩrĩra kĩroto-inĩ na cioneki-inĩ
nĩ mũndũ ũngĩrũgamia wĩra wa Ngai na nĩ mũndũ ũngĩtungata wĩra wa Ngai. Kĩrĩa twĩkaga nĩ maiyo tũiyagwo nĩ Saitani, tũkaga gwĩtaũkwo na tũkaga kwĩmenya, na twathiĩ twarota mũno twarotera hunjia itũ no korwo nĩ kanitha-inĩ ona kana nĩ kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ, warĩria ũrĩa mũtungatĩri ahana na ũrĩa atariĩ, ũkaingatwo mũno na ũgatwarithio mũno tondũ nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo. Tondũ kĩroto, ũndũ wa mbere njũĩ wa kĩroto kĩa Ngai gĩtiaragia maheni. Ũndũ wa kerĩ njũĩ wa kĩoneki kĩa Ngai gĩtionekaga ũndũ ũtekũhinga. Ngai arekagĩrĩria ũndũ ũrĩa ũkũhinga na ũndũ ũrĩa ũkuoneka. Na rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũraihu kũrĩ andũ arĩa marona cioneki na kũrĩ andũ arĩa mararota. Mũgambo wa kerĩ ũkĩmwĩra kĩndũ kĩrĩa niĩ theretie ndĩ Jehova Ngai ndũbatiĩ gũtua ti kĩamũre na ndũbatiĩ gũtua ti gĩtheru. No ũyũ rĩu nĩ mũgambo wa kĩgũthũko tondũ wa ngarariria Petro ambĩrĩria kũgĩa nacio. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga 16? Naguo ũndũ ũcio ũgĩkwo gatatũ, na hĩndĩ o ĩyo kĩnyamũ kĩu gĩkĩoywo gĩgĩcokio igũrũ. Iheo citũ ciũragĩra haha. Indo nĩ ũrekereirio nĩ Ngai, hinya nĩ ũrekereirio nĩ Ngai, nĩ wakararia rĩa mbere, nĩ wakararia rĩa mbere na nĩ wakararia rĩa kerĩ na nĩ wakararia rĩa gatatũ. Hinya ũrĩa uma ho mwene guo akawoya o nginya rĩrĩa ũrĩamba wĩigue, o nginya rĩrĩa ũrĩtaũkwo na o nginya rĩrĩa ũrĩmenya. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Petro akĩĩra Ngai na mũkanua gake we ndangĩrĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre na ndangĩrĩa kĩndũ kĩmũgiro, tondũ nĩeyĩtĩkĩtie na nĩetĩkĩtie ũtungata wake na nĩetĩkĩtie ũhonokio wake. No nake Ngai aramumĩrĩra na njĩra ya kũmũruta, na njĩra ya kũmũtara kũgerera matũ-inĩ make, tondũ nĩ igũrũ onire rĩhingũkĩte, maitho make ũndũ matarĩ mona makĩona, matũ make mũgambo mataiguĩte mbere ĩyo makĩigua. No gĩtama gĩkĩ nĩ gĩoka nĩkĩoywo tondũ nĩ hagĩa na ngarari gĩgĩcokio kũrĩa gĩtũũraga. Ngai nĩwe ũngĩeheria kĩheo gĩake thĩinĩ waku, Ngai nĩwe ũngĩrutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, Ngai nĩwe ũngĩhanda kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na Ngai no akũnine ũkĩrega gwathĩkĩra uge wake no ũkĩrega gwathĩkĩra mũgambo wake. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 kamũraini ka 14, tareke tũigue hanini. Ayubu 33, Job 33 verse 14. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amukwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe, ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Nĩ kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ kĩa ũtukũ. No igua nĩ kĩroto-inĩ na nĩ kĩoneki-inĩ nginya gĩa ũtukũ. Andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete ũrĩrĩ, nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Ũguo Ngai nĩ ekagĩra ũtaro ũyũ rũri. Ngai nĩ ahingũraga andũ matũ rĩrĩa makomete. Ngai nĩ ahingũraga andũ maitho rĩrĩa makomete, makonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, makaguũrĩrio mbara iria ciĩkuo, makaguũrĩrio ũũru ũrĩa ũthugundĩirwo andũ a Ngai na makaria maũndũ maya. No andũ aya mamaria, arĩa marerwo rĩngĩ nĩ magaga gũtaũkwo na makaga kũigua. No nake mwarĩria angĩaga gwĩtaũkwo ta Petro, hinya ũcio ndũteangagwo nĩ Ngai, nĩ kuoywo woyagwo, gĩtama kĩu nĩ kuoywo kĩoyagwo gĩkaigwo wega kĩerekeire harĩa gĩkumĩte, nĩgetha mũndũ ũyũ agĩe na ihinda rĩa kwĩigua hĩndĩ ĩngĩ na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 17, nĩgetha tũrĩkie tũhote kwaria ũhoro wa iroto iria. Na rĩrĩa Petro akorirwo arigĩtwo mũno nĩ gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu onete, rĩu-rĩ andũ arĩa marareketio nĩ Korinelio marĩkia kũũria nyũmba ya Simeon, makĩrũgama kĩhingo-inĩ magĩĩtana makĩũria kana Simeon ũrĩa wĩtagwo Petro nĩaikaire kuo mũgeni. Na rĩrĩa Petro eciragia ũhoro wa kĩoneki kĩu, akĩĩrwo nĩ Roho atĩrĩ, harĩ na andũ atatũ megũkũũria, no ũkĩre ũikũrũke mũthiĩ nao ũtarĩ na mathangania, nĩgũkorwo nĩ niĩ ndĩmatũmĩte. Nĩ wona rĩu atũmĩrwo Roho Mũtheru nĩgetha mũcomfort, no kĩoneki ndanabuata kĩoneki.
mato make nimekuhingũrĩtwo aigue mũgambo wa Ngai na ndamenyaga kinyamo kiu gĩatariĩ ta gĩtama nĩ atĩ Ngai endaga kwaria ũhoro wakĩo no rĩu Ngai akĩona ndiĩtiganĩrie ndungata ĩno yakwa ndiĩtiganĩrie mũndũ ũyũ wakwa no nginya ndume mũmũteithia tondũ roho wa Ngai niwe tũtũmagĩrwo arĩ mũtũteithia wanarota rĩa mbere kĩoneki kiu gĩkaga kũhinga na gĩkaga gũkinyanĩra ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai acokie hinya na kũgĩe na kĩoneki kĩngĩ kĩerũ tondũ Ngai nĩ arekereirie roho wake mũtheru igũrũ rĩa ũtũũro waku na igũrũ rĩa mũikarĩre waku matũ maku maigue mũgambo wa Ngai na maũtaũkwo maitho maku mone kĩoneki na magĩtaũkwo nĩ tondũ Ngai nĩ araria kũgerera cioneki-inĩ na iroto-inĩ to nginya ũrote kĩroto kĩũru to nginya ũrote kĩroto kĩa waganu Ngai nĩ aharĩrĩirie andũ ake arĩa marona cioneki iria irahinga na arĩa mararota iroto iria irakinyanĩra na nĩ ndanaigua andũ makĩaria ũhoro wa iroto na ngaigua andũ makĩrumana mũno ũhoro wa mũndũ ũrotaga kana ũhoro wa mũndũ ũrotaga ũndũ no kahinga no kaigua andũ makĩaria ũru ndũkanarĩrie mũndũ ũru ona mwarĩ wa nyũkwa kana ona mũrũ wa thoguo ndũkanae kwaria ũru mũndũ na angĩkorwo nĩ mũrata waku ona ndũkanae gũikia ũhoro wa kĩoneki itherũ ona kana ũhoro wa kĩroto itherũ we no menya we ũrotaga gĩaku gĩkoima ndikwenda ũndotere niĩ asa tondũ mũgambo wa Ngai nĩ awĩkagĩra matũ-inĩ ma andũ ake akĩwĩkĩra matũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Petero no Petero akĩaga gũtaũkwo na agĩikara arigĩtwo ta ũrĩa ũrigĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kĩoneki kĩu na ũhoro wa kĩroto kĩu agĩikara arigĩtwo na haha gũthangania-inĩ rĩ roho wa Ngai ndwagire gũka na kũmũtungatĩra o ta ũrĩa roho wa Ngai okĩte mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtaũkwo nĩ kĩroto gĩaku no ũtaũkwo nĩ kĩoneki gĩaku nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere ũtegwĩtigĩra tondũ Petero ndatigire kũhunjia Petero ndatigire kũrutana Petero ndatigire kwaria ũhoro wa Ngai ndatigire kwaria ũhoro wa mũgambo wa Ngai tondũ nĩ akomfortirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai roho wa Ngai ehĩkĩte nĩgetha oke akũrute na agũcokie njĩra kũrĩa wateire makinya na nĩ warĩirio na mũgambo wa mbere ũkĩaga kũigua na ũkĩaga kũũtaũkwo ũkĩarĩrio na mũgambo wa kerĩ ũkĩaga kũigua na ũkĩaga kũũtaũkwo wa gatatũ ũgĩkĩra ngarari kanua-inĩ gaku Ngai akĩamba gũthenga tondũ Ngai witũ ti wa ngarari na Ngai ndangĩgũkũma nĩgetha ũmũtungate Ngai nĩ kwaria aragia na andũ ake Ngai nĩ gũcokereria acokagĩrĩria andũ ake nĩgetha atwarane hamwe nao kĩoneki gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Petero gĩgĩtuĩka kĩriga kũrĩ we no kĩnyamũ kĩu gĩtiagire kuoywo na gĩgĩcokio igũrũ nĩguo maandĩko matwĩra no nake Paulo aikarĩte na gũthangania gwake tondũ arĩ o mũndũ wa Ngai o ta ũrĩa nawe ũrĩ mũndũ wa Ngai nĩ wateire ikinya rĩa mbere kĩroto kĩa mbere nĩ gĩathengire nĩ wateire ikinya rĩa kerĩ kĩroto gĩa kerĩ nĩ gĩathengire gĩkĩ gĩa gatatũ gĩtigũthenga nĩ gĩgũkinyanĩra nĩ tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku nĩ tondũ ũrutani wa roho wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai harĩa andũ maraũria ũhoro wa ũtaũri wa iroto no tũkuonagia ũhoro wa mũgambo ũrĩa wanarĩrio nĩ Ngai ũkaga kũũtaũkwo na ũkaga kũũnyita no kaga kũũmenya wega ihinda nĩ ikinyu ũmenye no ũtaũkwo Ngai akĩaria Ngai nĩ okaga harĩwe na confidence ũcio nĩ ũndũ namba ĩmwe ũrĩa Ngai ekaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo Ngai ndarĩ gĩthagathago Ngai okaga direct atarĩ na gĩthagathago na Ngai witũ ndokaga arĩ na guoya roho wa ndaimono nĩguo ũkaga iroto-inĩ ũrĩ na guoya tondũ ndũrahota gũkũrana kana ũkamenya kana nĩ wĩiguĩte kana ndwĩiguĩte na nĩkĩo roho wa ndaimono nĩ kũrĩ andũ mahetwo roho wa gũkũrana ona rĩrĩa mũndũ ũyũ akomete akerigwo ona ngiumĩrĩrwo nĩ maroho maya maspiriti maya mathuri kana matumia arĩa mendaga kwagana na andũ a Ngai ũtukũ wĩigue uge Jesus tondũ kĩroho gĩkĩ kĩna guoya nĩ gũthenga gĩthengaga wĩte Jesu Kristo roho ũcio nĩ gũthenga ũthengaga no mũgambo wa Ngai ndũkomithĩkaga mahinda marĩa mũndũ akomete akerigwo ũngĩkorwo nĩ mũgambo wa Ngai kana kĩoneki kĩa Ngai kana kĩroto kĩa Ngai gĩtikũmĩkaga na gĩtithiraga no mũgambo wa ndaimono nĩguo thengaga na nĩho haha hokaga mũndũ akagurumũka ũkaigua nogeto to gũkuithĩtio mĩrigo nĩ tondũ wa mĩrigo ĩrĩa Saitani egũkuithĩtie no kĩroto kĩa Ngai mũndũ nĩ arahũkaga akarahũke na gĩkeno kĩa Ngai ona amakĩte na akaigua kĩrirĩria mũno kũrikĩra Ngai-inĩ na akaigua kĩrirĩria mũno kũhoya okorwo nĩ
ndumiriri ya mundu kuheagwo ukarigwo gwika atia ndumiriri ikumukinyirira atia andu aingi aria mohigireire maundu-ini marikaga mahoya-ini muno na Ngai hindi niguo harurukagia roho wa Ngai roho utari mucerere ugakuhe direction yore ubatie ni gwika kuringana na kioneki kiu na kiroto kiu tondu roho wa Ngai de contradictaga kigo kia Ngai gitiehingicaga no roho wa daimono ni wihingicaga roho wa daimono niguo giaga na mathangania naguo ni hari iroto irotagwo ni andu no gakoraga iroto icio ni cia thumbura andu muno na ni nguhutia hanini ni undu wa mathaa maitu wahota kurota umireirwo ni daimono umireirwo ni roho muru roho cio geragira ku kaingi na kaingi roho wa saitani ugiuka hario ri ni hakoragwo na connection ya maundu manekwo kana ya maundu waneka na nikio maroho macio maroka gucerera indo ciao Ngai aceragira andu aria mari ake saitani nake aceragira andu aria mari ake ni ubatie ni gwitigithukania utuike mundu mutheru kuna no tuike kiumbe kia Ngai fiu witigithukanie na maroho maya witigithukanie na igongona ici wa gukorwo we wiciragia wi mutheru ta Petro wa gukorwo wiciragia wi mwega na wi mwamure ta Petro ni tondu wi muhonoku na ni waragia thakame ya Jesu Kristo na tiga Petro hari na connection ya Ngai roho wa Ngai ndangiacokire hindi ya keri guthie kumomiriria na kumuonia uria gwika roho wa iroto ici cia daimono ciukaga mahinda maria mundu akomete akerigwo nigetha hihi cie meciria maku cie curo yaku igathie karutithio wira muritu muno ni daimono igathie karutithio wira muritu muno ni saitani no giukira nikio ukiraga onogete na roho uyu ukiiwo waku uiyagwo ni tondu kwa gukorwo kwanyu mucii urereirwo kigongona-ini utoi ni kia muthemba uriku urereirwo kigongona-ini kia uhoi wa mihianano uguo wiithaga ria daimono no ndumenyaga na apart from gukorwo ni wakurirwo no githambio na thakame ya Jesu Kristo nduri wetigithukania na maroho maya nduri waima kioho-ini giki na saitani ndari atigana nawe na ndari atikia ati ni waimire moko-ini make na nikio kuona roho wa Ngai akiguthukira mundu gwitwo Petro amuthare ni tondu ni arigithio ni kioneki giki uguo noguo nake saitani aguthukaga acoka kihumo-ini giaku agakora maitoguo kana coguo kana andu aria mari anyu ni mari na connection na daimono gukamenyeka kwina mundu wao wi handu hana na mundu ucio ni muhunjia fulani kana ni muhonoki fulani daimono icio igoka na ciukaga hari we icemete citiukaga ikubetie tondu ciena hinya wa kihumo gia kuria umite tondu ciena hinya wa kuria ciaritwo ona ingi ciukaga igikuririkania cucu wanyu uria wakuire ingi ciukaga ikuririkania tata wanyu uria wakuire ciukaga ikuririkania mamu wanyu uria wakuire kana baba wanyu uria wakuire ni tubatie ni gwitigithukania na kwariria maroho maya kumera macoke tuburi-ini ni tondu kuriuka kwa andu akuo ti gukinyu kuriuka gucoka kwa mwathani ti gukinyu ati nigetha maroho maya marahuke na ni hari mugambo umwe utabatie ni gutiga na niguo ndirenda gugutara naguo muthenya wa umuthi mahinda maria uimirirwo ni iroto ici cia andu aria makuire kana andu aria matutigire ni ubatie ni kugweta ciugo ici no kamweta na maritwa make meri okorwo etagwo uria gitagwo reke ndikihuthira nigetha ndigake gukihuthira mundu victim hau okorwo etagwo John Githire mwite John Githire ni njui ni wakuire we no gikoma okiri-ini ndagwatha thiini wa ritwa ria Jesu riu tiro horaririe ni John Githire uturi okiri-ini weterere nginya kuriuka kwa andu akuo gukinye na maroho maku macio manyumagirira ndikwenda makanyumirira hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu ni ubatie kumariria utegwitigira ni ubatie kumariria utari na guoya na ni ubatie kumorota utari na guoya maroho macio makoragwo makiarahuka niki maroho maya timo ma mbere gukorwo makiarahuka taririkana nginya mundu wa Ngai mundu gwitwo Samueli akiarahurwo ni mutumia mundu mugo uria mundu gwitwo Saul athire kuhoya kirira kuri we uririkana Saul aitiririo maguta ma mbere niwe wari wa mbere Israeli kunina ago othe na niwe wari wa mbere history-ini kungaurania uhoi wothe wa mihianano thiini wa bururi wa Israeli no ni kwari mutumia watigarire na njira ya kwihitha na tigarire tondu daimono ni njugi muno na ni ciohigireire maundu-ini macio na mutumia uyu agitura ehithite nginya riria Saul akinyireirwo ni roho wa thina agiciria riu ri Ngai uyu wa Samueli ni ndarandeithia tondu Samueli ni agikuire akimenya mutumia ni nguthie gwetha mundu mugo
athire kwe mutumia umwe wa aria atigirie tondu conversation ya mutumia uyu na mundu gwitwo muthamaki Saulu yari atiriri kuringana na uria kiugo kia Ngai kiugaga tondu Saulu athirie kunikite undu ataramenyeka aria mugambo ni uraiguika ni wa Saulu no ndaramenyeka mundu uyu mutumia uyu agithia kiario nake ni Saulu akimwira nie ndirenda unjerahurire Samueli nigetha ndimuhoe kirira uguo Saulu ni amenyaga ago mena hinya ni amenyaga ago ni kuri undu mangika no hinya wao ni mumocu na ni mutorie ni thakame ya Jesu Kristo na mahinda maria mutumia ucio ririe Saulu atiriri Saulu angimenya muru wa Kisu angikimenya ri kungicoka guikare atia Saulu kuri uria agicokirie wathoma mandiko wega ni ukuigua thiini wa mandiko ma Thamaki na Samueli na ni ukuigua maundu maritu muno maria Saulu maririe na mutumia ucio tondu nginya ni gwakinyireire hinda riria mundu roho wa Samueli warahukire hau niho mundu gwitwo Saulu athireire tondu Samueli amoririe atiriri mukungia niki ona muguthinia niki riria ngomete kaburi-ini uguo ndabatie ni gukira roho ucio ndubatie ni gukira roho ucio ndubatie ni kwarahurwo ni mundu tondu roho ucio nduri na hinya ati mukungia niki muguthumbura niki Saulu akiambiriria guita iteko horo arahe mundu mukuo horo na ndarataukwo ni mundu mukuo tondu ni muohe ni ugona uraguri tondu kigongona kiria ni kirurumukire thiini wake uririkana Saulu muritwe mundu wa Ngai na ni aninite ago no kigongona giki ni kiarahuka na ni kiamuonio ugo niguo wina hinya uguo niguo maroho maya marahukaga ona we muhonoku na we muthamaki magakwerekeria kigongona ine gia kihumo kienyu kigongona ine kiria umite thiini wakio na nikio gitumaga wone ona honoki ni maragiwa ni daimono ici ni tondu wa ihumo ciao na tondu Saulu uririkana ni waninite ago niwe waninite araguri no kigongona kiu gikirurumuka thiini wake akiona no athire gwetha mundu mugo nigetha mwarahurire Samueli nigetha amwire maundu maria ndaga kumwira na muhe thina wake uri ari naguo uguo noguo roho ucio warahukaga we wi muoyo ukarahuka ugokoga gukora ugokoga ugakuha meciria ugakuonia maundu meri matatu ati nigetha hihi ona ni kuri mokaga na ni kuri mokaga na magagwita magakwira oka ingira nyumba-ini ino ndukanetikire kuingira nyumba ni wathira no horo waku wakinya tondu wetikira kuingira kuri andu acio mari uguo ni kuri maundu maingi muno mekikaga na marekika uturo-ini wa andu no ni tukuhota gukiria maroho mothe matuburi-ini ni tukuhota gukiria daimono ciothe cia andu aria makuire mari aitu matigane na ithuĩ uturo-ini witu tutiguthie kwarahura maroho ma andu aria makuire tutiguthie kuraguria maroho macio Saulu athire ni tondu ni kigongona kiambararire otorio nawe kigongona kiambararaga gikanyita indo ciaku gikanyita utonga waku gigaguikia mathire-ini gigaguikia mirimu-ini gigaguikia mathina-ini na riu kigongona kiu ihinda ni ikinyu gikomecwo na gikomecwo biu thiini wa ritwa ria Jesu iroto iria wanarota mugambo uria wanaigua na matu maku to gukorwo wa ukararirie ni tondu wa kigongona giki kwambarara muthenya wa muthe matu maku ni maigue mugambo wa Jesu Kristo na maigue kiugo kia Ngai uyu turaga muoyo maigue kiugo kiria gitacenjagia kana gikagaruruka mehoke Ngai uyu turaga muoyo nigetha tuhota gukomesha maroho maria mandu aria makuire na ni megukoma thiini wa ritwa ria Jesu ni mekwaga kwarahuka ringi thiini wa ritwa ria Jesu aingi ao mananyandikira message athuri ao makuire miaka 5 mithiru kana miaka 10 mithiru makanjira ona ngenete muno tondu muthuri wakwa ni anjereirio tuku uguo ri nie ndirabatara mundu ri ndirabatara kuhika tondu wakwa ni anjeragira utuku na akahingia mabataro na meririria ma mwiri wakwa icio ni daimono oikagirio na ni ugwati munene muno tondu ni maroho ma andu aria makuire mararahuka makuhingirie mabataro na meririria ma mwiri to ria Saulu abatarire kuhingirio na kuria Samueli kiuria no Samueli ni akuite akiona no athire kuhoya kirira kuri andu aria maraguraga nigetha mahote kwarahura roho wa Samueli hau ni horefu eri ya Saulu na roho ucio ni kunino ninaga tondu Saulu kumanagia na hau tondu ni acokire akiingirana na mutumia ucio mundu mugo tondu mutumia ucio ni amuhenereirie muno akimwira mathie gwake akarie na akanywe na mutumia ucio mathie gwake athinjire njau tondu magongona mohoi wa mihiano ni metikitie guita thakame na Saulu riria arianeire na mutumia ucio thina wake ukiambiriria hau na guthira gwake gukiambiriria gutangathwo wa gukorwo ni redio ronania hari uri no hwaine wa muthenya wa muthenya hari na ihinda ria kuhura about tongue
ngwira ndogokua ni ugutura muoyo tondu to ko ni wikorete kigongona-ini giki kia maroho makiarahuka ukarianira na ukanyuanira namo ukanyuanira nago na ukarianira na araguri aya riu ihinda ria kinyire ria Saulu ria gukua riria atekirire kurianira na mutumia ucio na kunyuanira na mutumia ucio na riria atekirire guthinjirwo ni mutumia ucio ogwo ihinda ni ikinyu wetigithukanie na andu aya ona kana ni muthuri waku ona kana ni mutumia waku ona kana ni your sister kana ni your mom wetigithukanie nake biu thiini wa ritwa ria Jesu muri wa Ngai uria wi iguru muno no ngikorwo wanekora wi hatikaini ino ni wega warie nigetha tumenye makinya maria ungikinya nigetha wohoke kioho-ini kiu tondu ni kuri andu tawa wao ni wonanitie rendi ni tondu ni marutiirwo magongona ni ngai icio cia tuburi-ini na magongona macio magakinya muico na magakinya haria makinyaga nigetha magire muoyo waku na waga gukua makagira mwana waku waga gukua makagira kiria mundu ria wendete muno ithue tutiekua ni tugutura muoyo gutire mundu uraturuthirika uratwirorera ugukua ni egutura muoyo ni tondu wa maroho maya na tondu roho wa Ngai ni aratwariria hwaini wa muthenya wa umuthi ni wega kwaria thina waku ni wega kuga wonje waku nigetha tumenye haria ukinyanitie na ndaimono ici na twamenya haria ukinyanitie na ndaimono cia tuburi-ini ni tukumenya kana wi muico wa maundu ta mundu uyu wetagwo Saulu muthamaki akinyiriirwo ni ihinda ria guthie kwarahura Samueli nake uhoro wake ugikinya muthia hau wa gukorwo ni urianire na ndaimono ici ni unyuanire na ndaimono ici ta uria Ngai aturaga muoyo wakorwo igongona riaku ni rirutitwo tuburi-ini ria muico ni ndahundura magongona macio thiini wa ritwa ria Jesu matu maku makwendithie kuigua mugambo wa Ngai matu maku makwendithie kuigua kiugo kia Ngai nigetha ugaruruke no rugame wega kiugo-ini kia Ngai wetikie ndugukua ni ugutura muoyo wetikie ndugukua ni uguikara ringi ni tondu ni waigua na ni wataukwo na ni wamenya uhoro wa iroto na cioneki iroto ici imwe ciukaga irehetwo ni ndaimono nigetha ikunine iroto ici imwe ciukaga irehetwo ni Ngai nigetha kanitha wa Ngai wihande nigetha thamaki maigue na mamenye nigetha itura rimenyeke na riria uiguaga uru ungikoneka itura murangiriage kwanirira uru ucio Ngai amwaragiria na cioneki-ini Ngai amwaragiria na iroto-ini tondu Ngai ni aragia cioneki-ini na akari iroto-ini ni kuri na mugambo waiguire ukiukararia ni kuri na thauti waiguire na yari ya Ngai ukiaga kumitaukwo na ukiaga kuminyita wega kuri na mugambo wa kwariirie wathie guciana aria muriganitie nao makihura mugambo ucio ta uria Jusufu ahurirwo akigerera ruo-ini kuhurwo gwa kioneki gutumaga mundu agerere thina-ini gutumaga mundu atwirwo gikuo na nikio kuona ni tondu wa kiroto kia Jusufu giakere gukarario gikimwerekeria gikuo-ini gikimwerekeria guikio irima-ini tondu aria ni makararirie aria mangenyita na moko nigetha mahoe na mathaithe Ngai nigetha mahe revelation ya kiroto giki kana utauri wa kiroto kiu gikorwo withi no ndakuire no ni kia mugereirie ruo-ini onawe tokwa gukorwo ruo-ini ruri ogereire hwaini wa muthenya wa umuthi ni kiroto warotire gikiaga gutaurwo na njira iria yagiriire ukiaga kumenya na maandiko moigaga ati riria mutoi mutioragio no rito ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo igua mugambo uyu hwaini wa muthenya wa umuthi umenye Ngai ena bata na kioneki kiria kuhete kia mbere Ngai ena bata nawe na kiroto kiria kwaririe kia mbere na gia gatatu kiria wakararirie nigetha Ngai akuhotanire we nawe uturaga ugianaga na ndaimono ihinda ni ikinyu utige kugiana na saitani ni tondu maroho macio ni tukumariria na matige gucoka kugia andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muri wa Ngai uria wi iguru muno umuthi anga nitwaria muno na uhoro ucio ni uhoro muritu muno no ni ndiretikia Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika wega ndenda kwamba kwirorera message mwena-ini wa haria tugukinyite mwena-ini wa tombate na iguru kana ni guikuruka na thi okay tukinyite ha ala nigitha please God man of God what should I do so that I can be remembering my dreams kiu ni kiuria kiega muno tondu ucio koragwo ari roho wa kuiya iroto icio tondu kiroto raririo ni Ngai saitani akoragwo hau ehariirie guthatia kiroto kirehagwo ni araika eri muraika wa Ngai na muraika wa ngoma akoragwo hau akaigua ni weru uria weru akienda guthatia uguo no nginya tukoragwo twi maitho muno maundu macio no tukugia na ihinda na nitukumarutana Mark Kariuki Bishop my dreams ni kuota nikipaa juu nikiwa na mapawa what could it be ni kurota kiubuka na mathagu
Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩtũgũgĩa na gĩthomo kĩega gĩa gũcokia iroto icio ciothe, nĩ ikwandĩkwo wega, na Ngai angĩtĩkĩria ndĩcicokie rĩera-inĩ nĩ ngũcicokia. Ngai angĩngania wĩtĩkĩre gwathĩka, wĩtĩkĩre kũhũrĩra thimũ ngũcokerie wĩwe na wĩ wiki, nĩ tondũ maũndũ mangĩ nĩ mendaga Ngai akagaidi mũndũ, na ti wega kwĩgũtha gĩthũri ta Petero, na ti wega kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Petero oigire we ndarĩaga na ndangĩnyua, na tondũ arĩ mũndũ wa Ngai, Ngai witũ no akĩhotania na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Tũkinyĩte harĩ Lucy Mbũrũ. Ani Waithĩra, amen, ũkoiga amen, Ngai akũrathime. Anisia Njerũ, amen, amen. Lucy Mbũrũ, Ryan Gĩthae, amen. We are not going to die but to live and declare the works of the Lord, amen. Ngai akũrathime mũno. Alan Njerũ na gwĩke maũndũ mega. Lucy Mbũrũ, mimi huota na watu close na mimi na walikufa. Iroto icio nĩcio tũraregana nacio, maroho macio nĩmo tũrenda kũregana namo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mary Melvin Njenga ũkoiga amen. Morris Mbogo ũkoiga amen. Bethi wa Mbui ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Morris Mbogo, nĩngwenda kũigua mũgambo wa Ngai na nĩngwathĩka, ndigũkararia mũgambo wa Ngai. Ndũgakararie mũgambo wa Ngai Morris Mbogo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mary Melvin Njenga, Job 33:14, amen. Hau nĩho twathoma. Kariuki Martin, amen. Ngai akũrathime. Jimmy James Apostle, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Isabella Christabel, Ngai akũrathime. Katie Kim, praise God Bishop, tuned from Nanyuki. Icio nĩ tũgũthomete, ndona icio ta tũgũthomete. Pauline Wanjiku, powerful message. Baba Teddy ũkoiga amen. Bethi wa Mbui, thanks God sound is okay now. Edgar Muich, sound back. Paul Gĩthĩnji is okay now. Masesiko, thanks, Ngai akũrathime mũno. Ani Rũgũrũ, volume nĩyo quality ũhoro wa Mark Kariuki, we can't hear you Bishop. Na nĩ ũgwati, na ngwĩciria rĩu nĩ mũkĩnjiguire, na ũhoro ũcio nĩ wakĩrorwo wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jacinta Njeri Ngũgĩ, can't hear you. Sauti andũ nĩ mekũnegenete mũno nĩ thauti, na ndinamenya nĩ ndagĩka cigana. Ndagĩka 2 nĩ nyingĩ mũno andũ mategũgũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ, tondũ me hau nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo, ũguo ũhoro wa thauti ũrorwo mũno. God's child ũkoiga haleluya, kĩrathimo gĩakwa gĩtingĩiyĩka. Na nĩ ũndũ wa ndagĩka icio 2 rũciũ no tũkaingaingĩra hanini mũno nĩ tondũ wa mĩgambo ĩno, na nĩ tũkaingaingĩra hanini mũno nĩ tondũ wa iroto ici, nĩ tũkaingaingĩra hanini mũno nĩ tondũ wa gũtaũkĩrwo ũhoro wa iroto, nĩ tondũ wa ndagĩka icio 2 ciũrire mĩgambo-inĩ, tondũ ndikwenda gũkorio, tondũ hena time ya gũcokera na hena time ya kwaria. Nĩ wega kwaria ũrĩa Ngai arenda na gwĩka ũrĩa Ngai witũ egũtwatha, ũguo nĩ tũkaingaingĩra hanini, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio thauti ĩkũrĩte ũrĩa mũtekũiguaga. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai atũhonokia na atũgitĩra na atũhotanĩra. Rũciũ nĩ tũkaingaingĩra. Magdalene Wangui ũkoiga praise God Bishop, tũrathomire Atũmwo 14, na one harĩa ngũrĩtie harĩa tũrathomire 14 kwambĩrĩria 1 nginya 18, na nĩma nĩguo tũrekire. Rostabe Wangui, tũrĩa Atũmwo 11-9. Ngai akũrathime. Anisia Njerũ, praise God Bishop, tuned from Lauda Kariobangi. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na tondũ mũkwandĩkĩte iroto cianyu, na nĩ ndĩrona maũndũ mothe nĩ mũkwandĩkĩte hau, na nĩ tũgũcoka tũcithie through, nĩ tũkwandĩka iria tũkwandĩka. Pastor Grace ngwĩciria nĩ wa noti imwe, nĩgetha tũhote rũciũ gũkaingaingĩra ũrĩa Ngai agatũteithia. Na Ngai angĩgarũra ndũmĩrĩri, ndũkanaigue wĩna thĩna na ndũkanaigue wĩna ruo, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga ndũmĩrĩri, araga metha oya arĩ meho, na Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũbatairie. Ngai nĩwe ũĩ ũhũtie ũrenda kũrĩa kĩ. Petero areherwo gĩa kũrĩa ambĩrĩirie kuga niĩ ndirĩaga indo ciĩ mũgiro, niĩ ndirĩaga kĩndũ gĩ thahu, niĩ ndirĩaga kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre, kĩambĩrĩria ng'ano. Indo icio igĩcokio, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ mũndĩritũ Bishop, ũngĩrota na mũndũ emereire inamaanisha nini? Kĩu nĩ kĩroto very serious na nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ tũkwaria nĩ mũndĩritũ. Iyo yote tutaongea, na ndũkaigue thĩna kũhũra thimũ yakwa 0720
44 34 64 kana ya Reverend 0721 237 982 ni wega uhure thimu yakwa na ni tukwaraniria muthenya wa rucio kuma githaa gia thainya na ndiretekia Ngai ni mwihokeku huota nikirudi shule icio ni iroto imwe cia iria ni karoto kanini muno na kahuthu muno no ni kiroto kinene muno no Ngai witu ni agututeithia maundu-ini mothe kuroto gicoka thukuru ni uhoro ni kaundu kanini no gikagweta no mutaurire wakio ni mutaurire we iguru muno. Mimi huota tukiongea na my grandmother who died 15 years ago ni maroho macio turario horo wa Mobethi wa Mbui na ndiretekia Ngai witu ni ekuhotana ndugucoka kwaria nake mukanie mwire ni athire okirine ona mutire ngwatane na gutire kindu kimuohithanitie angikorwo Ngai witu roiga ti Ngai waria aku ni Ngai waria me muoyo ri we wiohithanie na andu aya makuire ni wega kuigua mugambo wa Ngai na kurumirira na mugambo wa Ngai ni wega na iroto ici ndacoka kurealize tungiambira guthoma iroto cia daimono kando na iroto cia Ngai kando nigetha itige gucanganyika muno no Ngai no egututeithia no tuguthii tutaukitwo tondu yothe ni migambo negeraga matu-ini. Mimi huo nitwehera hau Peter Ding'ori amen amen. Ngai akurathime muno Mr. Jogona ni my brother Ngai agwike wega na kuhotana ke tuingire mwena wa Facebook page itu ndagika nyinyi ni tondu wa maundu maria makiriho na ni ndu wa time. Sophia Kafura, I regularly dream with my dad, mom-in-law who are late. I feel very bad. I will need to talk to you, Bishop. Nitokwaria na Ngai witu ni egwika maundu mega. Jude Njoroge naweza fanya aje nikisahau na ndoto macio ucio no woje na ndugetigire kuria tondu uguo niguo na ndiramenya andu ni mariganagirwo ni iroto na nikio ithui ni twiraga mundu ungirota kiroto ni twayaga andu advice hindi yo wokira iga ibuku riaku haria uga kirikaniro giaku mutwe-ini wa uriri iga ibuku ria kwandika iroto hau ugokira wandikite no kandika date na mathaa no undu ucio ni uteithagia andu aingi muno na aria twanatara uguo ni mateithikite na makarugama wega kiugo-ini kia Ngai ukandika kiroto ihenya nigetha ndukae kuriganirwo. Jude Njoroge naweza fanya aje nikisahau na ndoto. Gladys Mwangi powerful message Ngai akurathime. Beth Kimani reply ucio ni gucokia kuri Jude Ngai amurathime muno ona conversation yanyu ni njega na Ngai amwike maundu mega. Haroni Mwangi no ni araiha wa Bishop ni ndathoma maundu matiganite megie iroto ndotaga rimwe njititwo ngaremwo ni kuhihia but once ndagweta ritwa ria Jesu undu ucio ugathira but happens kama sijaomba nikirara. Ngai akurathime. Ngai kiririkana kuhoya Haroni Mwangi ni kuri andu mahuthiirie uhoro uyu na ni kuri andu monaga uthamaki na njira ya kugiginyana muno na Ngai witu no mwihokeku. Go deeper man of God nitukuingira nituguthie na Ngai witu ni egututeithia na mukihoere undu uyu na inyui ni tondu ndiramenya ni muohetwo ni iroto na kuri andu mangirire fo ikuraihu muno to gukorwo tari reke huthire mundu ta Sally Plichet tondu niwe wiho to ko Sally Plichet agire na ndege ciake cigana ona no tondu kioneki giake ni kiirwo kiroto giake ni agire gutaukwo ti kuiyo kiirwo ni agire gutaukwo akiaga kumenya uguo ni kuga ate na ngiga mundu ngimutaurira kiroto gikimugereria ruo-ini to ria kiagereirie Jusufu ona korwo Jusufu ni oimirire when it is too late ni njitikagia ari mucerere tondu kumira kwa Jusufu oimirire agereirio ruo-ini aigiritio korokoro no Ngai no atwaranaga nake na haha niho turaigua ni tondu wa Jesu Kristo Petro akihuthirio horo roho wa Ngai agiuka ihenya agithagathaga Petro no tondu hindi roho wa Ngai ni guceraceraga nikio Jusufu agereirio ruo-ini ruritu uguo. Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega. Kesia Karajo koiga amen. Jude Njoroge Jane Koikai ukoiga okandina kimenya ndero thiko ni ndigukua ucio ni araga gukua ni ngutura muoyo in Jesus name na nima ndugukua kama ni gutura muoyo gocithagia Ngai amurathime muno. Jude Njoroge Msojoy Sophia Kafura Ngai amurathime muno. Kimu wa Marirari Lance Bishop Ngai akurathime muno no geithanie Marirari Ruseng'ang'a Ngai akurathime
ngai akurathime muno uhoro wa discerning spirit iyo ni ucio ni undu ungi na ngai witu ni agututeithia riria ngai aritikiria turutani undu no tukurutana to ni urabatarania muno mahinda-ini maria turi tuned from Kiawaruga Fiji Sak ngai akurathime Bethi Kimani ngai akurathime Masira Joseph na Jose ni udete muno ndiramenya niki ndiramenya uri ureciria Jose ni urande muno na ni bati ni wethe gacogoke gakamata na to ni tukiri ndugu undehere haha nywe gathubu Masira Joseph ngai akurathime na gwike wega uri kuria kiria-ini Murang'a o Murang'a ni kuhingure unyone kando nigetha hote gugukiria hau ni tondu ni gukiri na pametiri irakiheanwo na no akimenya tukiri atongoria ithu tutire na thina Ruth wa Sarah Lord reveal to me what you desire me to know ngai akurathime muno Ruth wa Sarah Ruth Kamande tune ngai akurathime Mose wa P watching Gladys Mwangi ngai akurathime Esther Kenothia ngai akurathime na gwike maundu mega ngai amurathime inyuothe mwandikite message cianyu ni ndona Esther Kenothia ringi ngai amurathime na mwike maundu mega motugi nigetha tuhoe na rucio ngai atwihokera undu uyu no tugathie na mbere naguo ngai angiuthengia ndukaigue wina thina ni ekugucokia hindi ingi toguo ndumiriri yukaga ni tondu wa mundu umwe tu kana andu eri kana ni tondu wanyu inyuothe a very good message we should learn to give be blessed bishop ngai akurathime muno andu ni mamenyere kuheana na gutugana wira-ini wa ngai andu ni mamenyere kunyitirira wira wa ngai na ngai amwike wega maundu-ini mothe rekei tuhoe ni tondu mathaa makwa ndona ni manyiha na ndikwenda kunegenio ni Reverend Rachel ni ngwenda gwathika ni tondu wa mathaa maria hetwo ngai amurathime na mwike wega rekei tuhoe hinya ni waku mwathani no ta ukuwa maundu ni waku andu aya mwathani managa gukinyanira ni tondu iroto iria marotire cia kiambiriria ni magira gucitaukwo andu aya mwathani magereire ruo-ini ni tondu ni kwagire mahoya iroto-ini ciao tiganira ho mutheru watharire Petro mahinda maria thanganagia mahinda maria ari na ruo ni tondu wa kwaga kumataukwo uhoro wa kioneki kiu na kiroto kiu na mugambo ucio roho waku ukimuthara ni tondu roho waku ni mutheru ni ngutia ngai wa iguru tondu Petro atharirwo ni roho wa ngai roho uyu wa ngai mutheru niguo ndahoya ututhare ndagika-ini no na ithaa riri roho uyu wa ngai uri hinya niguo ndahoya uturute ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa ritwa ria Jesu Jusufu agereire ruo-ini ni tondu nginya waciari ake kwaga gutaukwo ni kiroto na gukirira kiroto kiria arotete ngai tuteithie twagukorwo tugeragira maruo-ini twagite gukinya level iria cie citu ni tondu wa kwaga gutaukwo ni iroto na kwaga kuigwa mugambo wa ngai tuteithie ngai kigongona kia matu-ini muthenya wa rucio twauga moko-ini maku kirio haririirie metha-ini ino reke andu aya magakiigwa na magithikiririe ndahitha ndungata ici moko-ini maku umarithio matungate no mamenyerere ni ugutuhe ihinda ria kuhoera iroto ici na ni ugutuhe ihinda ria gutaura iroto ici ni ugutuhe ihinda ria gwitigithukania na maroho moru maria monekaga utuku na no twetigithukania namo ndagika-ini na ithaa riri na no tukwariria andu aku nigetha mataukwo njira iria mabatie ni kwariria maroho maya cimaigue na imathikire ni tondu wa kiugo kia ngai na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen ngai amurathime muno na mwike wega tuonane muthenya wa rucio tukirikiriria na ihoya ria ithe witu ndimwire bye bye na muturire ngai ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru thĩinĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen amen. God bless you. Bye bye.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.